Umuthi turakũngũĩra kiumia gĩa 16 kia mwaka B wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Jeremia 23 kamweri ka 1 nginyaga 6. Hĩ, kaĩ arĩithia arĩa maninaga mbũri cia rũũru rwakwa ona magacihurunja marĩ na haro ĩ. Ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Tondũ ũcio, Mwathani Ngai wa Isiraeli ekuuga ũũ ha ũhoro wa arĩithia acio marĩithagia andũ akwa rĩ, nĩ kũhurunja mahurunjĩte mbũri cia rũũru rwakwa na magacihahũra, na mũkaga gũthiĩ gũcirora. Atĩrĩ, nĩngamũherithĩria ũũru oro ũcio wa ciĩko cianyu. Ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Niĩ na niĩ nĩngacokereria mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithirie, ndĩcicokie ciugũ ciacio, nacio nĩigaciara ciongerereke mũno. Na niĩ nĩngacigĩra arĩithi a gũcirĩithia, na itigacoka gwĩtigĩra ona rĩ, ona kana imakio, na hatirĩ ona ĩmwe yacio ĩkagwo. Ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Mwathani ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngarahũrĩra David mũndũ mũthingu ũgerekanĩtio na thuna ya mũtĩ, na nĩwe ũgathamaka, na thĩinĩ wa ũthamaki wake agacĩre o kũgacĩra, na nĩagatuanagĩra ciira wega, na ekage maũndũ ma kĩhooto bũrũri ũcio. Matukũ-inĩ make rĩ, Juda nĩakahonokio, nake Isiraeli atũũre egangarĩte, narĩo rĩĩtwa rĩrĩa agetagwo nĩrĩo rĩrĩ, Mwathani ũthingu witũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 23, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe cieni-inĩ iria inyeki nduru, arĩithagia ngurumo ya maaĩ o marĩa mena ũhurũko. Nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa, akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Icokia: Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩgũkorwo twĩ hamwe nawe, thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio igũtũma makũke. Icokia: Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ũnjarĩire metha harĩa ndĩ, ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa, nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩmbemba-inĩ. Matukũ mothe ma muoyo wakwa, wega na ũtugi itirĩ hingo itarĩrũmanagĩrĩra na niĩ, na ngũtũũra nyũmba ya Mwathani matukũ matarĩ mũthia. Icokia: Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthuure Paũlũ kũrĩ andũ a Efeso. 2 kamweri ga 13 nginyaga 18. Ariũ a Ithe witũ, rĩu thĩinĩ wa Kristo Yesu rĩ, inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie nĩ mũreherehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo. Amu nĩwe thayũ witũ, o we watũmire ithuĩ twarĩ erĩ tũtuĩke oro ũmwe, agĩgĩtharia rũhĩrĩgo rũrĩa rwatũhakanĩtie,
naguo ũthũ-rĩ akĩũnina na ũndũ wa mwĩrĩ wake. Naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩ nĩaninire watho ũrĩa wa maathani marĩa matuĩtwo. Agĩgĩka ũguo nĩgetha ombe thĩinĩ wake mwene mũndũ ũmwe mwerũ umĩte harĩ acio erĩ, na amaciarithanie ũguo, na ningĩ nĩgetha atũme matuĩke mwĩrĩ ũmwe, amaiguithanie na Ngai na ũndũ wa mũtharaba tondũ wa ũrĩa aninĩte ũthũ naguo. Agĩgĩũka akĩhunjanĩria ũhoro wa thayũ, thayũ kũrĩ inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie, ona thayũ kũrĩ arĩa makuhĩrĩirie o nao. Nĩgũkorwo nĩ tondũ wake we ithuĩ a iruka icio cierĩ twĩtĩkagĩrio tũkinye harĩ Ithe witũ tũrĩ thĩinĩ wa muoyo o ũmwe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Mwathani ekuga atĩrĩ, ng'ondu ciakwa-rĩ nĩciguaga mũgambo wakwa, na niĩ nĩndĩciũĩ, nacio ikanũmĩrĩra. Haleluya, haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 6:30-34. Atũmwo a Yesu nĩmokire kũrĩ we, makĩmwĩra maũndũ mothe marĩa mekĩte, ona marĩa marutanĩte. Na tondũ nĩ kwarĩ na andũ aingĩ mokaga magĩthiaga, o nginya Yesu na arutwo ake makaga hĩndĩ ya kũhurũka kana kũrĩa, agĩkĩra arutwo ake atĩrĩ, ũkai tũthiĩ handũ hatarĩ andũ mũkahurũke hanini. Magĩkĩingĩra gatarũ marĩ oiki, magĩthiĩ handũ hatarĩ andũ. Nao andũ aingĩ makĩmona magĩthiĩ, makĩmamenya. Magĩgĩũka kuma matũũra-inĩ mothe, magĩthiĩ na magũrũ mateng'erete, o nginya magĩkinya mbere yao handũ hau mathiaga. Nake Yesu oima gatarũ-inĩ, akĩona ũrĩa andũ acio maingĩhĩte, akĩmaiguĩra tha, tondũ mahanaga ta ng'ondu itarĩ na mũrĩithi, agĩkĩambĩrĩria kũmaruta maũndũ maingĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Kũgerera mũnabii Ezekieli, Ngai nĩerĩire andũ ake atĩ mũthenya wakinya, we mwene nĩakerĩithĩria ng'ondu ciake, tondũ arĩithi arĩa mehokeirwo wĩra ũcio nĩmagĩte gũkorwo marĩ ehokeku. Na rĩrĩa Yesu Kristo okire, kĩĩranĩro gĩkĩhinga. Agĩgĩtuĩka mũrĩithi mwega, akĩenda, akĩrĩithia na akĩiguĩra tha ng'ondu cia rũũru rwa Mwathani. Na ningĩ Yesu we mwene nĩaharĩrĩirie arutwo ake, nĩguo onao matuĩke arĩithi ega. Na to ũguo tu, Yesu nĩakinyanĩirie gatũrũ ka ũrĩithi ũyũ mwega kũgerera ikua rĩake mũtharaba-inĩ, nĩguo acokie rũũru-inĩ rwake ng'ondu iria ciaraihĩrĩirie na iria cianyagarũkĩte. Na tondũ ithuĩ nĩtũtuĩkĩte a rũũru rwa Kristo kũna, tũrotuĩka a kũmũtũkia, na makĩria twĩthemage maũndũ marĩa mangĩrehe njatũkano, ngũĩ, rũmena kana ũiru gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na twĩ hamwe
tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru, nĩ tũrĩamũkagĩra indo ciothe njega kuma kũrĩ Ithe witũ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.